Ũrĩa ingĩenda kũmwĩra arĩa me gũkũ rĩ, mũndũ ndaka hesitate gũka kũrĩa gwa flight. Koguo, oh, okay. Twĩna kana nĩ na obici gũkũ Nairobi Standard Building, na nĩ ngoretwo ngĩteithĩrĩria andũ gwĩka maũndũ okay, matiĩkĩraga contact ciao na gũtirĩ Online, handũ ũngĩmakora. Rĩu wĩra ũcio nĩguo tũthomeire mũno. Mũndũ wĩna kuma 200,000, 100,000, 300,000, rĩngĩ no aigue itingĩhota kũgũra rĩngĩ, Mũrigo tigiti wa mũnene. ndege atĩ nĩgetha athiĩ acoke etige ũguo. Andũ acio nĩ tũramateithĩrĩria na kũmateithĩrĩria na gwĩka kĩndũ gĩtagwo sourcing and shipping. Na hau nĩho tũrekĩra, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa maheana order ciao kuma gũkũ gwitũ obici-inĩ, tũmateithagĩrĩria na niĩ ndĩ kũrĩa mwena wa China, Guangzhou. Ũhoro wa gũ facilitate gũthiĩ kũmagĩrĩra, tũgacoka gwĩka nao ĩyo ĩtagwo sourcing, gũthiĩra kũmathiĩra factory. Sourcing rĩu nĩ gwetha. Nĩ gwetha gũthiĩra factory, we ũrenda handbags, we ũrenda indo cia mwako. Ta rĩu arĩa mandiraga na indo cia hardware, tũmathiagĩra city ĩtagwo Foshan City, na mũndũ wothe ũreka building na finishing, no ndĩmere kũrĩa ũrengaga price yaku na nuthu, no korwo rĩngĩ Oh, gũkũ koguo na mũndũ ũraka rĩ, no wĩcirie handũ ha kũgũra gũkũ rĩ, wĩigĩrĩre. Wĩgĩrĩre kũrĩa China, nĩ tondũ ona warĩha ngiri ici magana maku matatũ ma 30 gũthiĩ China, wahota gwĩkora wa save rĩngĩ ta mirioni ta 2, rĩngĩ finishing yaku ĩngĩrarĩire rĩngĩ ta mirioni ta Finishing, ta 5. Nĩho wĩra ũkoragwo. Na hau nĩho wĩra ũkoragwo. Kũrĩa ũkoraga warenga price yaku na nuthu, na nĩ twadvisaga andũ, angĩkorwo no ũhote gũ save mirioni kana 2 mirioni nĩ ũndũ wa 300,000 rĩ, ona ti kaba ũgĩhũthĩre 300,000 ũgĩsave iria ingĩ handũ ha ũgĩikare o gũkũ comfort zone. Na niĩ njĩre andũ matige kwenda tu o gũikara ũtathiaga ugaga no nyina ũrugaga wega. Ndakwĩra. Na nonsense. Ũngĩtuĩria andũ arĩa mathire China kĩambĩrĩria-inĩ, okay, not everybody ũgũkĩhota, no andũ arĩa mathire China kĩambĩrĩria-inĩ, andũ acio they are doing well na nĩ magĩire na mĩri, na nĩyo ũkoraga nĩyo supplier. Na tondũ kũrĩ andũ angĩ rĩngĩ mũndũ nĩ agũkiunwo kana akĩone rĩu rĩ ũndũ akĩrehe competitor oro haha. Rĩu ithuĩ hau nĩho tũgĩũkagĩra, kana niĩ hau nĩho njũkagĩra ndĩ ta Milka, ngahota kũmateithĩrĩria nĩ moke kũrĩa Standard Building, kĩrĩa, I mean seventh floor. Moka kũu, kũu nĩkuo tũrĩ, tũkũmateithĩrĩria kũ facilitate kuma kũgũra. Arĩa marenda gũthiĩ moke tũmafacilitatĩre kuma visa, ũhoro wa invitation letter, tũcoke tũkinye kũrĩa. Twakinya Guangzhou, magũre indo ciao, tũcoke tũhũthĩre o kambuni iria ciĩna ũigĩrĩrĩki ta kina Mũrigo Golden Gate, ũkinye. tũmarehere indo ciao kuma China cikinye gũkũ na ũigĩrĩrĩki, na o mũndũ ũcio gũtirĩ mũndũ ũtagũkorwo arĩ mũkenu. Nĩ misconceptions irĩkũ iria ikoragwo ho mũno makĩria cia kũhũra biacara na nja, iria hihi citũmaga ahũri a biacara metigĩre gũkorwo makĩandandũra biacara ciao? Wa mbere nĩ andũ aingĩ metigĩrĩte kũhaimba ndege, meciragia kũhaimba ndege it's very expensive. Niĩ no nyende kwĩra mũndũ ũmũthĩ, akorwo nĩ ũrĩ kĩroto gĩa gũkaingĩra Enda ndege, upande. Enda upande sasa. Wĩgũrũkie na wĩre Ngai rĩu niĩ ngwenda rĩu tondũ Ihinda nĩ ndiathiĩ ikinyu. Ihinda nĩ ikinyu, ndĩrenda ũndahĩke kũrĩa gwĩtagwo ĩta John ũrĩa atahĩkirwo nĩ Neve. Amen. Ndĩrenda ũndahĩke kũrĩa gwĩtagwo Istanbul, ndĩrenda ũndahĩke kũrĩa gwĩtagwo China, ndĩrenda ũndahĩke kũrĩa Dubai. gwĩtagwo Dubai. Tiga gũcoka gwĩtigĩra. Gwĩtigĩra gũtũragia nyoka irima. Umĩra, you never know, na ndũgetĩrio kĩo guoya ũrĩa tugire harĩa kĩambĩrĩria-inĩ atĩ no nginya ũkorwo na millions of money. And by the way, ũngĩhota kũrĩha ndege, kana ũkorwo wakorwo ndũkũhota gũkinyanĩria kũrĩha ndege, ũhote gũkorwo wĩna ngiri ciaku magana maigana ũna, tũgũteithĩrĩria gũ source kuma kũrĩa. After wareherwo indo ciaku gũkũ, no ũtuĩke Wĩbange. wholesaler. Kuma hau no wĩkore atĩrĩrĩ, wathondeka baida ĩiganĩte gũgũtwara China the next time. Thabarĩ ndayanjagia na ikinya Na ikinya rĩmwe. Nawe Anjia. wĩna kuma 1 1,500,000, don't hesitate. Kũrĩa ũthiaga ũkoya contacts cia suppliers, kumania na hau ona ũngĩũka ũtigĩre waigĩrĩra deposit, nĩ ũgũka bengi ũmere rĩu niĩ ndĩrenda mũngiriĩre Ũke mũrigo na ũyũ. kĩrĩa, ĩĩ. Ũke na deposit ĩyo ũigĩrĩire, ũthiĩ bengi. Bengi rĩu nĩ ciatuĩkire cia gũteithia wana biacara. Rĩu ũthiĩ kũu nĩ magũgũclear mũrigo waku, ũhote kwambĩrĩria kũgĩraga indo ciaku kuma China. Na kuma hĩndĩ ĩyo, tondũ wĩna contact rĩ, nĩ wamenya rĩu nĩ ũkĩmenyaga indo ciakwa ndĩgĩraga nduka ĩno na ĩno na ĩno na ĩno. Rĩu ithuĩ tũteithagĩrĩria mũndũ gũkinya kuo, gũkuonia nduka ta 200 ũguo, we ũkamenyaga atĩrĩrĩ, nĩ ndadeal na supplier ta 10. Koguo wa mbere nĩ guoya wa gwĩtigĩra ona ta gũthiĩ na nja kwĩ goro. Ũcio nĩguo guoya ũrĩa wa mbere. Very true. Misconception iria ciĩho ciĩna ahũri a biacara nĩ irĩkũ? Okay, ingĩ nĩ gwĩciria ũrĩa ũngĩtunywo, tondũ hau naho no njĩre and no njĩre yes, no njĩre andũ atĩrĩrĩ, nĩ wega kũdeal na mũndũ wĩna ũigĩrĩrĩki na mũndũ ũtangĩrĩa ciringi yaku. What are the red flags mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũrora kũrĩ mũndũ ũrĩa ũrona ũrenda ũrakora nĩ aragũteithia rĩ? Very true. Ũguo nĩ kũrora kĩ? Ta rĩu kũrĩ andũ meraga mũndũ ũka nĩ tũgũkwĩkĩra order, na mũndũ ũcio ona ndoĩ China nĩ kũ. Ona ndarĩ akinya, ona ndarĩ akinya takĩ, ona ndoĩ thoko ĩkoragwo kũ. Mũndũ ũcio no obici ahingũrĩte, wĩra wake no gũkwĩraga akoya. Ta rĩu ũgakora angĩ marakwĩra ĩ nĩ tũgũgũtwara kũna, ũgakora mũndũ ũcio. Ona ndarĩ. Geriai gwetha mũndũ wĩna ũngai. Do your due diligence. Yes, ũwĩke ũ due diligence waku, ũmenye atĩrĩrĩ, thũrima Milka, ũmenye Milka nũ. Ũmenye Milka ũyũ China ĩno araria ũhoro wayo rĩ, nĩ amĩthiaga kana no gũtwĩrĩra aratwĩrĩra Kũ gũkũ. icio na andũ nĩ mara no mũpost Yeah. kũrĩa online kũrĩa kwa buyer beware. Yes. Ũrie ũrĩ wa deal na ũyũ. Imagine, tondũ andũ aingĩ nĩ magereirio gacĩra-inĩ kau. No Na niĩ nĩ magate njũĩ mbeca. ona andũ arĩa twana deal nao na kana andũ arĩa othe dealĩte nao ihinda rĩu rĩa mĩaka ĩyo 8 almost 10, andũ acio nĩ moĩ ũigĩrĩrĩki witũ ũhoro wa kũmatwara na kũmakinyia na gũtũma indo ciao, ona arĩa matũtũmagĩra nginya mbeca ciao, gũtirĩ ciringi yao yũragĩra. Tondũ no nginya ndũkarore ũmũthĩ ingĩkenio nĩ ciringi 100,000 cia mũndũ, ndaga ambĩrĩrie kũndengeria, ndariganĩrwo nĩ ũndũ wa Nĩũguo. mirioni ya mũndũ ũngĩ ũrĩa ũngĩkahe wĩra. Koguo rĩ, ithuĩ nĩ tũthiaga beyond. Tiga gũkenio nĩ kĩro ta nyoni ũrona ciringi 2 cia mũndũ, thiĩ kwĩ mũndũ. Ta rĩu niĩ Ĩka ta niĩ ndirĩ ũthuthuria attachment, waku. nĩ nyendete mbeca no ndirĩ attachment nacio, atĩ ũrĩa ũngiuga atĩ nĩ ũkwenda kuoya kwĩhĩmbĩria kĩndũ kĩa mũndũ ũtige mũndũ ũcio thĩna-inĩ. Ta rĩu niĩ ruo rũrĩa ngereire kuma gũthiĩ kũrĩa Gĩkomba, gũthirũrũkia nguo, kũrĩa ciringi ya mũndũ, ona no nganie bad. mũndũ ũrĩaga kĩndũ kĩa mũndũ, no ndĩmwĩre igũrũ nĩ kũrĩ Ngai. Mũndũ ũcio ũiguithagia ruo rũu. Andũ aingĩ ona nĩkĩo ũrakora rĩngĩ marwarĩte mĩrimũ, ũragie Ngai nĩkĩ ũkĩmũhoyagĩra, Kumbe. kumbe mũndũ ũyũ nĩ ruo aiguithirie mũndũ nĩ kũnyitithio nake aranyitithio gĩcinga. Rĩu koguo niĩ no njĩre andũ, wakorwo nĩ ũrenda mũndũ wĩna ũigĩrĩrĩki, na agakorwo nĩ ũrenda kambuni ĩna ũigĩrĩrĩki, ũka Flight and Holiday, nĩ tũkũmũteithĩrĩria maũndũ macio mothe. Gũtirĩ handũ ũgakora atĩ mbeca ciaku nĩ ciũrĩte kana ciringi yaku nĩ yũrĩte, na indo ciaku ona ciagũrwo kuma kũrĩa China, tiga ũkorirwo wĩ impatient, tondũ hau naho nĩ ngũkĩra andũ, kũrĩ andũ Gweterera. matakoragwo na patience. Arenda arĩhe meri no ndagweterera mweri, arenda ciũke haha tarĩ kĩrĩa tarĩ Kipchoge wanengerwo. Nĩ Bolt, nĩ No Usain nginya Bolt. No nginya makinya mothe magererio. Ta rĩu indo cia liquid nĩ igeragĩrio kũndũ gwĩtagwo Hong Kong, igathũrimwo. Rĩu maũndũ macio mothe no no mũndũ nginya angĩhota gũ-track kana we nĩ weterera mwathani. Yes, ta rĩu tũngĩnengera kambuni ĩyo ĩtagwo Golden Gate Cargo Nĩ ũkuona mũrigo, ũrĩa iroka. Nĩ ũkuona ũrĩa makũnengeraga rithiti hau hau, na ũkona mũrigo waku nĩ wambukwo, nĩ wekĩrwo consignment yaku nĩ yekĩrwo I mean, ĩtagwo ndũ? Meri-inĩ. Meri-inĩ, na ũgatũmĩrwo tracking number. So you will be able to track your consignment ũrĩa kũrĩa ũrĩ. Na thutha wa mũrigo gũkinya, nĩ mandĩkagĩra mũndũ makakwĩra mũrigo waku nĩ wakinya, kindly ũkokirie mbeca mũigana ũyũ, na nĩ mũigana ũrĩa werirwo ũrĩ o kũrĩa China, kana indo ciaku ciathimwo kĩthimi o ũrĩa ciokire, ũguo nĩguo ũrĩhagĩra. Tũkĩrĩkia, ũngĩra mũhũri wa biacara atĩa o ũgĩtwĩraga kũrĩa tũngĩkuona? Yes, tũkĩrĩkia ngwĩra andũ ahũri othe a biacara arĩa marĩ thĩinĩ wa raini-inĩ cia nguo, ũkai tũmũtware kũrĩa gwĩtagwo Turkey Istanbul. Arĩa marĩ thĩinĩ wa raini ya kwendia indo cia spare part cia ngari, nĩ tũkũmatwara China, na bado nĩ kũrĩ angĩ magĩraga indo ciao kũrĩa gwĩtagwo Dubai, onakuo nĩ tũkũmatwara. Arĩa marĩ thĩinĩ wa Kamũkũnji, Dubois yothe, Ruthuri Avenue, reke njuge the whole of city ĩno Ta ĩyo Kenya. itũ, Kenya yothe, Yothe. Ũkai tũthiĩ kũrĩa Guangzhou, na nĩ tũkũmũteithĩrĩria na nĩ ngũmũteithĩrĩria, na ngwĩre nĩ wageithio nĩ Michael Director. Etagwo Mwangi Kĩng'ori, arĩ kũrĩa bũrũri wa UK, London. Na no aratwĩrorera na kũu nakuo, ona andũ no tũramarutĩra indo ciao, na arĩa marabatara gũka nĩ tũmarehaga gũkũ tũkamaceria, nĩgetha ona wonjoria witũ wa Kenya makahota gũthiĩ kuona nyamũ, na wonjoria witũ wa Kenya ũgagĩthiĩ na Wambatĩre. mbere. Njoke ndĩmere arĩa maroria kũrĩa rĩngĩ mangĩkĩnduta, ndĩmere ngoragwo kũrĩa gwĩtagwo Guangzhou. No, Guangzhou, Guangzhou City, nĩ ngoragwo kũrĩa gwĩtagwo Shobei, na kũu nĩkuo twĩna nginya kambuni ya Golden Gate Cargo. Kũu nĩkuo makũgũra indo ciao. Na kuo goka gũkũ Nairobi, nĩ tũramera metĩkĩre ndĩmahe namba ciao obici kũrĩa magũka mangore. Na tondũ rĩmwe nĩ ũndũ wa gũkĩaria mũno, nĩ ũkoraga kanamba nĩ gagĩthire mũno, ndĩramera mekĩre 0111 0111 880 618. Ĩĩ. Yes, na nĩ magũka na nĩ magũtũkora na nĩ tũkwaranĩria nao. Yes. Thank you mũno makĩria. Yes. Na ũkĩgĩa na ihinda rĩega, na no no tũkĩgĩa na kanya kangĩ ga gũkĩaranĩria. Yes. Mwĩrori wa Kameme TV, nĩ wakĩigua, we mũhũri wa biacara, we ũngĩenda gũkorwo ũkĩandandũra biacara yaku, kana we ũngĩenda gũkorwo ũgĩkĩanjĩrĩria ona kũgĩa na rĩciria rĩu na kũhũra na gũkĩria ũkorwo ũkĩgĩa na idea, nĩ wega ũkorwo ũgĩkinyũkia ikinya rĩu. Tũkorwo tũgĩkinyũkia thĩinĩ wa ikinya ikereka rĩu rĩngĩ nĩgetha tũkorwo Tũkorwo tũgĩkĩaranĩria na mũgeni witũ ũcio ũngĩ nĩguo tũmenye ũrĩa tũngĩhota gũkorwo o tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩruta wĩra wa moko, twandandũre biacara citũ. Tũkwanĩria mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani wa Maratathi, njĩra ya kwĩ empower ta youth rĩ, kũgĩa na kaũndũ kangĩ ũngĩka na moko maku rĩ, nĩ kega mũno tondũ skill wĩ nayo ndũngĩtunywo nĩ mũndũ. Nĩ harĩa thĩinĩ na ririkana o thĩinĩ wa *317 hash no ũkorwo ũgĩkĩhotanĩra, wĩkĩre between 70 shillings to 1000 Kenyan shillings, ũcoke ũthure between box number 1 to box number 5. Every box ũracagũra hau ĩgakorwo ikĩrĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo cekeri iria ũgũkĩhotanĩra. Nĩ *317 hash, ũgacoka ũgekĩra cekeri ciaku between 70 to 1000 Kenyan shillings, ũgacoka ũgagĩthura between box number 1 all the way to box number 5, ũgacoka ũgagĩhotanĩra cekeri iria i hau. O mũndũ wothe no akorwo akĩrĩ mũhotani gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV. Ikereka rĩrĩ rĩũkĩte tũgũkorwo tũgĩkĩnengeria mũhotani witũ wa kana harĩa thĩinĩ wa Mpesa yaku, na hau ũgũtũmĩrwo mbeca ciaku iria ikĩrĩ hau thĩinĩ wa gathandũkũ kau wagĩthura wekĩra *317 hash, na ũgakorwo ũgĩkĩra between 70 to 1000 Kenyan shillings, na ũgathura kana ũgekĩra between ũgathura box number 1 all the way to box